Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kialia ukamo. Mamua blessing to John a blessing. Oka hadu ha blessing. Oka. Lea. Oka. Mwenyu wa wagira hide to kwara ya. Mwenyu fa dikiko kai go habu. Steve mutkai kale de mona justo. Karai habu. Girai. Oka mai habu. Mwenyu wa kwa wagira hide te. Togea go support esi. No tukora tuhetetie muno. Toko tuhetetie muno. Oya toko gatudu. Na gatudu no mwini ola ina muno hinde riri. Na baina riri riri muno bakamuno. Muno. Oya mushi. Azo biaga. Shirigi giringima gatudu ni akurehera. Muringira igaro ikega takatani. Ona kata ko hiyo ale mata muvi dikushira tugambiria ngari oyo murona haha dikushira tuitira mahiga agatwakira oyo murona haha ni araita thimiti ni araita muthanga ena marori ena rori mwe lori inyanya cia kuruta mawira macio ni arathambia migeka ya nyumba oyo na no akuhurire nguo no gutitha ici Aya, bila dia tu, Pak. Kalau dia mau kena lagi loh. Dan dia kena kita kau dikira. Dan dia anti kasih giri ini dah tuhaha, boleh giri yohir. Tako Mary Lincoln. Oh, nak kata mau nyamoke. Nyamoke tu ibu aku nak ingin kau, nak orang tidak punya kredit. Ni orang apa? Karena punya kredit. Waktu itu punya kredit. Nani mula tawa esta muno. Nani haina shilingi ngiri imwe. Eli kapogo kugira ngora karo. Enyo kumona yako ngora karo hende ke mali gere karo ke ogu. Kapisi ko kona ko no rangi na mbere. Ona ke mambo wangi tukaleka ima hake ha. Abi na ndege ko haha. Nani haina shilingi 300. Mulikere karo hike. Oka Steve. Oka Joseph. Na ke Steve, ule oraigire o haria ngoro. Oraigire haria ngoro. Agaya kiria atia shiringi ngirinyima muringire ikaro hikega ne mwanake oraina thino ekenda kuinaina neke wathi tumiro haha ndukaigwe thina tumiro hau ni ndakuhe utha o nake tago Kairo kana Josto nena igongona goko na mwaniciana mwari 8 wa 10 kwena igongona ile muno goko Bruce Lee ya Kairo nena mundu gwetwo Kinyanya na ni atohe shilingi 500 mugaya rathimo wala mundu tositake mutindika ni arakwetwa na maundu maingi muno moritu maingi nende mutumia wake arari murwaru ucoka ukihana uria wagihanire no ngai ni akiheana thayo ngugira turugamite oguo katwikarite thi oguo njite mundu gwetwo Ngugi atugeithie atwire cigo igiri kana ithatu jokere muthikeria support esi aturehere manda munake atugeithie tuigue wega no kenda kuga uria ugaga tondu mundu ateithagio ni kindi uria ekaga ukenda kuga uria ugaga no uge wenda kumena nikio uria ugaga no uge muthikihurire MC ngugiruhire wega muna yuhirire tamutige ne muratho kigongona na andu aya muciri maratho kigongona ndaiga atiriri mwatwana nani hurirai MC Ngugi wa Kajaro wega asanti karibu sana ugwete okaundu andu maweteirio nginya kure maweteirio mitambo-ini mariga Ngugi ni arie riu arie thank you mwathani arogocwo njoya gukua ngondu hina igitu njege kioya wega uguo mwathani agocwo thank you so much ndimukeni muno ni tondu wa guka thiini wa gikaro giki na amarite makwa ni jitagwo Ngugi wa Karanja na ningenete muno muthenya umuthi kwina andu angi manjitaga mama wa murio uri na ngaro yo nani njigue wega tiga gikoro winduno wake na tukire muthenya umuthi o ni tata ezi hana o ni mane kuri ngai wa ihinda riki ni mangai ni acenjagia mundu na ni atuma maundu mothe matuke makwagira ni jitagwo Ngugi wa Karanja
tukoragwo na mundu gwitwo esi thiini wa YouTube itagwo gwakara JMC the Morio family na nitwendanite muno na nicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio tumiraga ikare ku na getigire maundu make ni mekwagirira ku na nitukwenda guturire Jesu ni tondu wa undu ucio tukire guku ni tondu tukwenda kurugama nake nituonete uria Ngai amutwarite kuma gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi hena gifungo kimwe esigite atititha ukona na ucio ndirikanagia ketu ndendete gicagi muno rĩrĩa ndakua maĩ na huirubaru ngigege ukaigeria box gomereri ikon akirega na gakirega hĩndĩ ndatindĩkaga ũguo maĩ mĩtũngi ĩtano ũguo ũmũthĩ ũkanyonaga TV-inĩ njikarĩte ũguo andamaigaga gũtirĩ kũndeithĩtwo kaimĩrĩra nĩmonete nĩ kũrĩa Ngai wĩkaga atĩa ona we waheana ciringi 50 kahaha nyambe ngũhe ngiri ĩmwe nigetha rĩu ũkorwo wĩna ngiri ĩmwe nigetha ũkorwo wĩna ngiri ĩmwe mbonyite ĩno haya mũhũrĩre rũhĩ cokore wĩikare thĩ rĩu ũguo atĩ onawe mũthenya ũmwe nĩ ũkaheana mbeca nyingĩ na nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrũgame nake ũyũ andũ mamwĩtaga tata wa Ndamũra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragia kwĩna andũ maigaga tũtiria honoku no hena mũini oina kĩbungo haha ngenia oiga atĩrĩrĩ Ngai ũcio mũhoyaga rĩ no andũ othe mahoyaga ĩrĩ tiguoiga no igagĩkorwo Ngai ũcio ũhoyagwo tiwe ũhoyagwo nĩ gũtigana na maũndũ maingĩ koguo ese wĩikare kũu kwa Morio family ũgũikara kũu ũguo ũkũrĩre kũu ũguo waga mũthuri tũkũhikie maũndũ mothe moke mathirĩte ũguo nĩ tũgũcokia ngatho tũrĩ andũ maigana ona kuma Morio family na nĩngwenda mũkĩoro haha Simon na mũndũ gwĩtwo tata wa Morio koro nawe nigetha turugame na tata witũ haha ũguo na turugame nake ũka haha ũka Mr Simon twina tata wa Morio nĩwe twetereire tafadhali mwambe mũgeithanie tucoke tuheane indo citũ iria tũkire nigetha tũrathime eci nacio twambire na tata wa Morio geithia andũ Muriega mwathani agocwo ndĩtagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a ndikoragwo ndĩ mwaria mũno ngũgĩ nĩwe ũtũmaga njarie mũno eci ũkaha nyambe ngũhari tondũ ngwendete ta nyama nĩ ũrĩa ngwendete gũkũ kwa Morio karibu sana nĩ mokire ũkĩjoin na rĩu ndĩrona ona kũrĩa ũthiĩte rĩu nĩkuo kũraihu tũrenda ũthiĩte ũguo kĩtani nĩ ngwendete eci na ngwĩraga gaka karenge kwĩna kĩrathimo nĩngenete nĩwe ini ndoka gũgũsupport na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ mũkire nĩ gũsupport eci na nginya ndĩroha njuĩrĩ nĩ ũndũ waku ũrona ndiohaga njuĩrĩ nĩ ndageririe ngũgĩte kũmenyaga enda gũhaca tata wa Morio nĩarenda gũtũma mbeca tũsupport eci nigetha akorwo na mbeca na nĩohire njuĩrĩ na ndohaga nigetha oke atice na no wega Ngai nĩekĩte maũndũ ma kũgegania haya hena mbeca ciratũmirwo eci nĩ itũmwo nigetha tuone nĩ cigana na nĩ ũhoro ũcio nĩ mwega thank you nĩ ciarutwo mũbĩa haya thank you nake ucio niwe mwene kabla kĩthĩ twambe tũrĩkie na tata wa Morio tũtige ũyũ akĩaria nĩguo tũkwenda ni icio nĩ kuongerera ciongerera reke ndĩmwĩre haha ati ici nĩ kwĩyongera ciongerera ona ciumire ona icio nĩ ikũgwa wa ici ngiri 10 nĩ ikũgwa ũguo ciĩho reke ndĩmwĩre ũrata nĩ kĩndũ gĩa goro mũno na tũgetĩkagĩra reke tũgetĩkagĩra angĩkorwo he mũndũ ũkĩrĩtie Esther angĩkorwo he mũndũ ũkĩrĩtie eci nĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ githĩ tiguo mareke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno niĩ hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndathire Mũrang'a njĩtĩtwo nĩ mũndũ wa MC Ngũgĩ okorwo no ũririkane njũĩ nĩ ũkĩririkana hĩndĩ ũratinda njũke MC rĩ na we MC mũndũ kũrĩkũ rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩkĩrĩre yĩkĩragĩra tondũ thĩinĩ wa family ĩyo rĩ nĩ mũbarabara nĩ mũtaraba wahingagĩrĩrwo thĩinĩ wa family ĩyo ndatambũrĩtwo